nĩ ceceni ya Inooro TV. Maria tukuhaririirie Inooro Mĩaraho. Wezi kuweka impeachment ambayo hauna grounds. Gavana Kawira kuga ndama cia mwaka wa 2027 nicio iragagio tongoria wake. Carol Kuria arimi mehuge na mbegu cia mathara makiambĩrĩria ũhandi. Kambuni cia mĩgũnda kũrio itige kũnyitĩra taito cia mĩgũnda mĩrĩhĩre Kiambu. Aria hothe ungikorwo kinyitania na ithuĩ mĩaraho ya umuthi tugacokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka na kunyitania na ithuĩ tugutariria uria bururi urathi na mbere kwigarura gikunyita ogeni mohoro-ini maitu muthenya wa umuthi uri tariki 30 mweri wa 9 mwaka wa 2023 ni njitagwo Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro maitu ma Inooro Mĩaraho. Uhandi wa mbegu cia mathare ni undu uraiga bururi ugwati-ini wa ng'aragu ona thengia ya gukorwo Brian Nino irorete kuringa akiaria hindi ya kuhingura thito iria arimi mariguraga mbembe mwena wa Mwea county-ini ya Kirinyaga. Afitha munene wa Karon ruhonge-ini rwa mimera Rusike Wasilwa augite wendia wa mbegu iria njitikirie matura-ini nio njira ikuhukia mihango ya turianime. Boni wa Thukuno uratuhingura mohoro maitu na riboti ino. Hindi ya kuruguria duka cia thito cia wendia wa mbegu kuma ruhonge-ini rwa uthuthuria rwa mimera rwa Karon mwena wa Mwea county-ini ya Kirinyaga nikuo kuhithukite ati uhandi wa mbegu itari njitikirie ni twikite ugwati munene kuri arimi. Maabitha ruhonge ruru maugite ati kuona ati arimi aingi matikoragwo makimenya mbegu njega ni undu uria ucungagiriria mahande mbegu itari na uigiririku na iria iregaga gwika wega na muico ikarehe hathara na ng'aragu. Counterfeit are a threat, and that's why we thank God we have institutions like KEPIS that actually help us in terms of ensuring that we're able to reduce the issues of counterfeits. And as long as farmers know a lot about counterfeits, it will really help us and help them too. Maugite ati kwa muhiano mbegu iria ruhonge ruru rwikite uthuthuria ni ikoragwo ikiiywo ni turia nime turia tucokaga kwenderia arimi undu uria ucungagiriria unyihu wa irio bururi-ini. As long as it rained once or twice, you'll get nyota. So when you get these other types, they die. And then the issues of pest and disease tolerance, it's even more highly tolerant to many of the pest and diseases on beans. So when you give a farmer the wrong variety, you really doom them, because at times that variety is not even suited for that agroecological zone. We as breeders, Calro, we are breeding varieties for suitability for specific areas, agroecological zone specificity. Maugite ati ni mokite na mbegu ya mucere ya kwambuka na iria itaragumirwo ni mirimu na tutabi na ina magetha maingi. Tuko na mbegu ambazo tumetoa ambao inafana sana. Ile variety tunaita komboka. Komboka ni moja ya mfunga ambao tumepata inafanya vizuri kwa upande wa kuzaa, inasaa zaidi za zile zingine zote. Iko na ile tunaita tolerance ya drought, ukipanda pamoja na zile zingine ukuta inastahimili ukame, na hizi ndizo tunasiita climate smart varieties wakati karo zile tunatoa. Ikinya rĩrĩa kuhingura thito ici ni ukenereirwo ni arimi makeria aria makoragwo hatika-ini ya kuhanda mbegu itari njagiriru. Mbegu ciao ni njega, mbembe na mboco na ndengu ni matubaririirie mbegu njega undu tukuhota kuthi kuhanda na gweci ni gukorwo igituhe maciaro maramagirire. Mbegu ino certified ni kurari na process nene no riu uria ndona ihinda-ini riri nduka ino yaha ina mbegu ciothe cia mithemba ya mucere, mithemba ya ndengu, mithemba ya mboco. Ni kuri koragwo no huthu wa murimi kugura mbegu bakagura over the counter ona ihenya
gukira tene uria kurakoragwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Ameba kambuni ya migunda ya Embakasi ni matafanĩtie kĩgamano kĩa o mwaka nĩguo gũcagũra atongoria erũ arĩa mena mwĩhoko nĩ makũmateithĩrĩria gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ya mũgũnda wa Embakasi. Atongoria arĩa marĩ ho hau kabere makĩrĩkana amwe nĩ makuĩte na angĩ ona matirĩ mathiĩ mĩcemanio no makoretwo makĩnyitĩte mĩgwendea-inĩ o hamwe na ũcenjia wa mĩgũnda ona ene matoĩ. Wambui wa Macharia ena riboti ĩno makĩria. Itũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ kwa memba a kambuni ya mĩgũnda ya Embakasi macemanĩtie kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thithino yao ndĩnorĩra thĩ. Hamwe na mĩtaratara ĩno nĩ gũcagũra atongoria erũ arĩa magũkorwo makĩoya ithenya rĩa arĩa makuĩte na mathenya mao matirĩ maihũrio ona arĩa matakoretwo magĩthiĩ mĩcemanio yao. Tũmacungĩte andũ arĩa mangĩtũtongoria na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire no already nĩ tũmakonfirmĩte na ũhoro ũcio nĩ tũninĩte twĩna atongoria erũ. Amemba aya nĩ mamenereirie ũtongoria wa amwe arĩa marahetwo iturwa icio makiuga nĩo makoretwo magĩakĩrĩria ngucanio iria ikoretwo gatagatĩ kao. Mũndũ angĩrĩ na mĩeri 6 atarĩ athiĩ thĩinĩ wa board nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ ehĩtie ona kana eherio thĩinĩ wa CO12. Ũguo nĩkĩo gĩtũmire tũgĩe na ũhoro wa kũmenya kwĩna arĩa makuĩte na arĩa angĩ nĩ absentee. Oguo ri directors matingĩhota gũkorwo matarĩ ho na tũthiĩ na mbere na mũcemani na kuga twĩna andũ maratũtongoria. Nĩkĩo tũkire nĩgetha tũcagũre ma directors erũ arĩa already tũrĩkĩtie gũcagũra. Itanya rĩao nĩ atĩ ũtongoria mwerũ nĩ ũkũmateithia mone mĩgũnda yao ĩrĩa magũrĩte ya Embakasi nĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ matangĩrangithia kũgũrũ nĩ gwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ andũ angĩ arĩa mendeirio mĩgũnda ĩyo. Kũrĩa mũgũnda tũtirekagwo tũingĩre tũkaingatwo tũkahũrwo. Wathiĩ kũneana kĩndũ gĩaku ũgatunywo. Niĩ ndatunyirwo certificate yakwa ya green ngĩheo bonathi ngĩtonywo hakire ngĩtuo ningĩ certificate ĩyo ya bonathi yothe ndirĩ kĩndũ ndĩ. Kuma hau manjie gũtũtongoria na gũtũhe mĩgũnda itũ. Nĩ ngũmaka mũno thirikari mĩgũnda ya Embakasi Ranching Company toka mũgũnda kareke harĩa rũika tũrakarwagĩrwo. Tũrenda kũmenya kamũgũnda kau tone gandũ Embakasi rĩ gĩtũmi gĩa karũĩrwo rĩ nĩkĩ Nairobi nĩ nene. Marĩtwa marĩa mathurĩtwo rĩu metereirio gũtwarwo kũrĩ mwandĩkithia wa kambuni nĩguo mateithĩrĩrio kuoya wabici iria mathurĩirwo. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kambuni cia wendia wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kiambu iria itakoretwo ikiheana taitũ nĩ igwatho itarĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte icerithĩrie mĩhang'o ĩno. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Salome Wainaina kũrũmĩrĩra makaya ma aikari amwe arĩa maikarĩte mĩaka mĩingĩ matarĩ na taitũ na gũcũngĩrĩria matũre mĩtũrĩre ya wagagu thengia ya kũrĩha mĩgũnda yao. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Thina wa wagi wa taitũ ũgũmĩire mũingĩ wa kaunti nyingĩ bũrũri-inĩ na kaunti-inĩ ya Kiambu makiri ma andũ matũrĩte maikarĩte ta methunĩte ona thengia wa gũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ ĩrĩa o ene magũrire. Twĩna bata na taitũ tondũ tũtirĩ taitũ ona tũiguaga kiugo taitũ tũkoria taitũ nĩ ũndũ tũtingĩona mbeca cia taitũ. Nĩ njiguaga ũru mũno makĩretwo nĩ njiguaga ona rĩngĩ mwene mũndũ ũcio watwendeirie mĩgũnda andũ akũrũ ta mangĩũka matũcokere. Ngĩendia maboga ngĩendia managu gũkũ macamba mothe gũtirĩ camba itarĩ ndakinya ngĩrogota managu ngĩtwaraga Rũirũ thoko na marĩa mangĩ ngatwara Gĩkomba. Kuma hau ngĩona tũmang'otore na ngĩgũra kamũgũnda. Ngoria atĩrĩrĩ thirikari itũ kaĩ mũtangĩtũiguĩra tha ta ithuĩ tũrahinyĩrĩrio nĩ arĩa maroka magatũkora gũkũ mũgũnda ũyũ. Ndĩna ruo rũingĩ. Wakĩehania atĩ kũrĩ na andũ maikarĩte makĩria ma mĩaka 20 kuma rĩrĩa magũrire mĩgũnda ĩno ĩndĩ matirĩ maheo taitũ. Na niĩ ndĩ ũmwe mo affected nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ ndagũrire buroti yakwa 1999 na gwa thaa ici nĩ hatĩkĩtwo nĩ maneiba meho maragũrire thutha wakwa. Ũmwe okĩte agekĩra bikoni gwakwa mũgũnda akanjĩra tondũ nĩ ingĩra gwakwa futi 3
niĩ na niĩ nyumire barabara ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ thirikari futi 3 ngakĩũria atĩrĩrĩ mũgũnda ona nĩ niĩ ndamuonirie bikoni rĩ na akĩiriga na agĩkĩra rũthingo rwa ihiga na waya cia thitima rĩ kũngĩthiĩ atĩa na nĩ niĩ arakorire ho na ndĩna mĩaka mĩingĩ hau. Oho marauga kũrĩ na kambuni ciambĩtie kũrehe mawatho merũ marĩa maugĩte nĩ makũmahinyĩrĩria na matiarĩ ũiguithanio-inĩ hĩndĩ ĩrĩa magũraga mĩgũnda. Nĩ tondũ mũgũnda ũngĩenderio nĩ Nyakinyua ndagũragĩra ciana no kwa ihinda rĩrĩ ndĩrona ndiagĩrĩirwo nĩ kũrĩithia ng'ombe kana mbũri kana ng'ombe na nĩcio cindeithagia ngũthiĩ kũ anene aitũ tũiguĩre itha ndeithiai tondũ na ici ndĩrerwo nyumĩre bara na ndĩna broti ĩrĩa yakwa. Mbeca iria tũretio cia mĩgũnda kana ũrĩa tũrerwo tũngĩrĩha mĩgũnda tũtingĩona ithuĩ andũ akũrũ. Niĩ ta niĩ mũngĩũka gwakwa niĩ ona ndingĩhota ona kuoya kabanga ndĩrĩmĩre nĩ tondũ niĩ hinya na wagire nĩ ndakũrire rĩu niĩ njikaraga oro ũguo kĩmwana gĩakwa nĩkĩo kĩheaga gĩa kũrĩa. Niĩ mwenyewe na niĩ mĩaka yakwa nĩ kĩrire nĩ ngũrire rĩu kuona hamwe ciringi mĩrongo ĩrĩ kana ciringi 50 kana 100 harĩ niĩ nĩ ta mũrimũ. Akĩaria arĩ Murera Juja hĩndĩ ya gũtiriha kiumia kĩa mathomo megiĩ ũigithia wa mĩgũnda, CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno Salome Wainaina augĩte nĩ megũkorwo magĩetha kambuni cia mĩgũnda ciĩkinyie ofici-inĩ cia kaunti gũcokia ciũria ciĩgiĩ uheani wa taito ici. Tuketi chini nao tuwaulize kwa utaratibu kwa nini hizi titles zimekaa miaka 20 miaka 30 kabla mjapatia wenye na mulilipwa. Hivyo ndio tutatotoa hiyo maneno. Nĩngwenda kuheana mukana mundu wothe wathire akĩya mũgũnda ũrĩa warĩ wa mũingĩ kahinda gaka ndarĩ na kamweke tondũ no nginya mũingĩ ũcokerio mũgũnda ũrĩa wĩ wao nĩguo ciana citũ cione kũndũ gwa gũthakĩra nĩguo andũ arĩa marahũra biacara mone kũrĩa kwaigĩtwo gwĩ thoko macukuru maitũ macoke harĩa magĩrĩire. Oho orĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩyumĩragia hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mathomo ta maya megiĩ mĩgũnda nĩguo gũtaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte ta magoti ma mĩako na mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza nĩ anyũrũrĩtie mĩbango ĩrĩa ĩrarĩrwo ya kũmũhagũra akiuga gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩka ũguo ĩndĩ nĩ njama ĩrathugundwo nĩ thũ ciake cia ũteti kĩhũthĩra mbunge ya kaunti na itana rĩa kuoya gĩturwa gĩake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Kawira arauga mwaka ũmwe ũrĩa athanĩte Meru gũtirĩ ona ndururu yũrĩte kana ĩkahũthĩrwo ũru ta ũrĩa ndeto iratambio na atĩ Meru nĩ ĩmwe ya kaunti iria cigĩte rekondi ya wĩra mũrute wega. Gĩikaro-inĩ kĩa ĩmwe kwa ĩmwe na ceceni ya redio ya Muga FM nĩkuo gavana wa Meru Kawira Mwangaza aitĩrĩirie maĩ mĩbango ĩrĩa yarĩirwo ya kũmũhagũra akiuga nĩ njama ithugundĩtwo nĩ thũ ciake cia ũteti. Hizo issues zimeletwa na siasa, tamaa za siasa. 2027 politics zimeanza Meru, so many people wamejitokeza ambao wanataka kutafuta uongozi wa ugavana, na hata kama wajajitokeza tunajua ya kwamba siasa zinaendelea. Augĩte thutha wa igeria rĩa kũmũhagũra mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru nĩ macokanirie ndundu na atongoria angĩ Meru na makĩgĩa na ũiguano, na rĩrĩa kũragĩire na thigithigi rĩngĩ ageria kwaranĩria na MCA nĩguo aramenyire nĩ gũtindĩkwo maratindĩkwo nĩ ciama. Hata kama watu wanatafuta impeachment, you can't get an answer minus a formula. Huwezi kuweka impeachment ambayo hauna grounds. Tungependa pia kama wa Meru tujue what are the grounds ambazo zina lead to impeachment, kwa sababu sisi kama county hatujapoteza hata shilingi moja ya mwananchi. Sisi kama county ya Meru tumekuwa na kazi ambazo zinaonekana, and the few noises that watu wanaweza kusikia nje si mwananchi wa kawaida. Kũringana nake nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha kuona atongoria amwe gũkũ Meru makĩiga ũkoroku wao wa gĩturwa kĩa gavana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 mbere ya ũtungata wa mũingĩ wa Meru. We are among the counties ambazo hazijafanya diversion ya pesa ama kupeleka pesa mahali ambazo hazipaswi kulingana na ripoti ambayo imetolewa na sekta za kiserikali. Sorry, I hope you bear with me. Ũhoro ũyũ ũkĩtereri mũnini wake Isaac Mutuma arĩ mbere ya kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya Meru augĩte ndariri cia mathĩna gatagatĩ gake na gavana ciambĩrĩirie ona matoete muma wa wabici. I remember
vividly that on the date of taking the oath of office, that is on 25th of August 2022, when I sent the list of my guests, instructions came from the sister to the governor, one Miriam Guantai, that ignore this list, and I can confidently say that is when I knew that all is not well. Ashukeire gavana Mwangaza kuhotomia utungata wa wabici yake ta munini wa gavana akiuga ni atunyirwo ngari imwe hari igire iria ciari cia wira na iguru riao ni aimetwo besha. Then I talked to the CC Finance, Madam Kadhono. She decided out of her own will, I don't know, with the knowledge or without the knowledge of Her Excellency, she decided to raise the facilitation to 200,000 per month. This continued up to the month of April, and Madam Chair and the honorable members of this honorable house, that facilitation stopped when the information leaked to Her Excellency that I'm being facilitated. Kuringana nake ni ageretie gutumana kiama kugerera maafitha a thirikari, atongoria a dini, athuri a ndudu ya Njuri Ncheke, no ndoi kana ndumiriri ciake ni ikinyaga kuona gutiri ucokagia uhoro, na nikio arakinyire handu aratwa itua ria kwaria niguo andu a Meru mamenye uria maundu mahana. I've trying to cover my government's nakedness until we reached 1 year. I think I started talking about the challenges that I'm facing as the Deputy Governor of Meru on 25th of August 2023, 1 year down the line, having confirmed that things are moving from bad to worse. Gatagati ka maundu maya maratogota kaunti-ini ya Meru, Gavana Kawira Mwangaza augite we ndarate kioneki giake kiria ni gutungata muingi uria wa muthurire. Ngiribotera Inooro TV retwa kwa ni Wangui wa Mwangi. Maforori maria mathiete na mbere ni mafatie gukorwo makiena uteithio kuri maria marakura itemini ria kumenyera maria maturigiceirie. Ino ni miario ya mutumia wa munini wa President Wanjiku wa Rigathi hindi ya kuruguria mutaratara wa uhadi wa miti wodini ya Kiamukuyu gicigo-ini kia ubunge kia Mathira. Jabi Wajau ena riboti ino makiria. Gona riri rirabangitwo ni Tana River and the Rivers Development Authority ni Tarda riratanyitwo gukurithia mubango wa gukinyaniria muoroto wa President William Ruto wa kuhanda miti bilioni 15. Principle for Mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi niwe urari mugeni wa gitio wa dini ya Kiamukuyu gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Right now I can tell you I have 1 million trees which are in the tree nursery beds. Dorcas augite ati wabici yake ni kunyita mbaru uhandi uyu wa miti, akiuga ino ni njira imwe ya kuhe andu ethĩ mawira nayo kuona ati gutire hindi mundu atangihanda miti. Here in Kiamariga, we have 500,000 which we have put, and we intend to make that one an economic empowerment for the boy child, and the other one which is in Loitoktok is for widows. Mwena wa Kiamariga mahandite mĩngũrwa 500,000 iria itanyitwo guteithia anake kuona mawira, na kuo mwena wa Loitoktok aratanya guteithĩrĩria atumia a ndigwa, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mweke mwega mũno kũrĩo tondũ na kambuni iria cihandaga mĩtĩ nĩ irĩgũraga mĩngũrwa kuma kũrĩo. We can make this one an economic activity where many of the schools, where the farms here, they can raise nurseries for the trees that are going to be planted in the water towers, and we can be buying from them. We can direct the corporates that buy so that they can also make money from this venture. Mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi hamwe na arũgamĩrĩri a Tarda onao nĩ marekinyĩtie igongona-inĩ rĩu. Ngiribotera Inooro TV titagwo Jabi Wajau.
Atongoria a kiama nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa thirikari rĩa kũrũgamia mĩhang'o ya ikundi iria iratambia gĩthomo kĩa ũgomu na gũcũngĩrĩria uni wa watho. Athuri a marendekithia ikundi icio cigirio kwĩgita o hamwe na kwĩtania na kiama o hamwe na kũhũthĩra matonyo mao marĩa metĩkĩrĩkĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Ũgĩkũyũ. Atongoria a ndundu ya athuri a kiama nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa thirikari rĩa kũrũgamia na kũhinga mathingira ma ngwatanĩro iria irekwo kũheana kĩrĩra kĩregenyũku na kĩhĩtũke nĩ mahinda, ũndũ ũrĩa ũrahĩngĩca mũingĩ na gũcũngĩrĩra uni wa watho. Ithuĩ twendaga maũndũ marĩa mega matarĩ mahĩtũke nĩ maũndũ. Gũgũkorwo thirikari nĩ ĩrekire investigation ciao na marakora andũ acio nĩo. Na thirikari ndĩhĩtagia tondũ ĩkĩrĩ na matũ na maitho na maniũrũ kila mahali, koguo nĩ ĩrathire ĩragĩkora andũ arĩa mareka waganu. Makĩaria gĩikaro-inĩ kĩmwe mwena wa Ndagũrĩti marendekithia thirikari ĩthuthurie ikundi ici na atongoria acio mandĩkithie ndũmĩrĩri na borithi nĩguo wĩtĩkia wao thuthurio kĩhinyio hamwe na morutani mao. Mũndũ wothe ũtarĩ mwandĩkithie na kĩama, mũndũ wothe ũratũmĩra andũ ũru akĩmatwara magongona-inĩ mahĩtũke nĩ mahinda nĩ ehererio mũingĩ. Nĩ tũrekwo andũ arĩa maratongoria kũringana na ũndũire witũ ũrĩa mwega. Atongoria aya a kiama makoretwo makĩendekithia kũhingwo kwa ngwatanĩro ici iria ikoretwo ikĩĩtania na rĩtwa rĩa kiama kwĩhumba mathaga mahanaine na ma athuri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũingĩ kũnyitithania magongona mao na marĩa matongoragio nĩ athuri ma ũndũire. O mũndũ wothe, to mũndũ ekĩra cati ũkoragwo wa kiama. Ona Jesu no oiga atĩ tothe ũtinda akĩnjĩta mwathani ũkaingĩra muoyo-inĩ wake ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Bata wa mathingira maya nĩ mwana wa kahĩĩ akũranie na ithe na akũranie na mũthuri ũrĩa angĩteithio na ciana mũno ta cia single mother. Nĩ ciaga mũndũ ingĩhota kuonereria gũkũranagia na kĩerekeo kĩhuana atĩa. Ikundi iria cihingĩirwo mĩhang'o yacio nginya ũthuthuria ũrĩke nĩ cia gwata ndaĩ, tũrĩa mũmbi na kenda mũiyũru. Mũgĩkũyũ akoragwo na mĩhĩrĩga kenda na ĩragwo nĩ kenda mũiyũru, no Mũgĩkũyũ ndagĩtaraga ciana ciothe, nĩkĩo tũgĩtigagia hau tũkauga nĩ kenda mũiyũru. Mũciĩ ũyũ wĩna nyũmba 10 na nyũmba ici 10 nĩ cia o mũhĩrĩga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ihinda rĩ mwĩroreri tũkwamba kũũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria na mangĩ maingĩ. wĩtĩkĩtie Jesu Kristo thĩinĩ wake nĩ kũriumaga njũĩ cia maĩ ma muoyo. Ona ngĩkorwo wĩhatĩkaine na ndwari ya gũthira, gũtiagĩte kaũndũ ũngĩrũgamia mbere ya Ngai. Omwĩre ona ndĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndiagĩte kaũndũ kamwe kega. Tigai kũhinga ihingo, hingũrai kũrĩ ona ũndũ Ngai angĩaria. Tigai twĩkĩra gaturumo ka maũndũ, ĩkĩra koma wĩre Ngai kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngiuga. Kiumia gĩũkĩte tarĩki 1 wa 10 mwaka ũyũ, nĩ tũnyitanĩra na kĩbindi kĩa Rurumuka tũrathimithie mweri ũyũ mwerũ. Ngai aroringa kĩama igũrũ rĩaku, Ngai arokũhingũrĩra ihinda rĩa ciama nĩ rĩakinya. Ngai aringĩre atumia ciama, Ngai aringĩre athuri ciama,
ngai aringire ciana citũ ciama. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atoe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Mae mamuoyo Faraja Heights Limited, buroti na title. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga title yaku na ihinda rĩa wiki 3 peke yake. Twina buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twina buroti mwena wa Gorifa, commercial plots cing'ethanĩire na Kenchi na no ige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhurire thimo umuthi tugutware free site visit. Namba itu ni 0710 594 594. Kana utucerere wabici itu Ruiru Kihunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Goko gwa Faraja Heights ni mathabu mathiru, buroti na title. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Inooro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. utapepea kama kipepeo, wewe ni maridadi. Jeriko hana atia kayone Kenya kayona uyu guku Maridadi Motors ndi mwega muno githingithia riu ni ukinyonete guku ri tumenye ngumo ya Maridadi Motors iyurite diaspora guothe na nikio ndi guku nie ndoka gwetha ngari ta njira ne gakari kariku kega mutumia tani angitwara gura Toyota Harrier tondu wa import Toyota Harrier na Maridadi Motors uroimbagariona fridge ya milango iri ya girimana na machiorora chira itanaganda matatu kava Maridadi Motors macherere Ridgeways Kiambu Road kana uigre www.maridadimotors.com Limone 0709 888 777. Maridadi Motors. Move your status. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. We mwega we wendete nyimbo ciakwa kwigwatira rwimbo ruru tuke rugambi rwa thimu yaku ni kaundu kahuthu muno ukwandika *811*575# ni rwatuka rugambi rwa thimu yaku na ndukariganirwo Inooro ni kuo mucii wa aini othe. Uhiki uria utagucagio ni maundu macio ma notice of impediment no cio uhiki wa unduire tondu uhiki ucio no wikaine na no watho ucio no witikiritie ati uhiki ni potentially polygamous no hatiri kihiko ona kiriko Kenya gitangiheo certificate of registration na njira ya registration na maundu ma kuhikania ni maundu meri tofauti.
Ngatho cia mwanya ni guthi na mbere guikara mitambo-ini riu tugithi na mbere na mohoro maitu eni matatu na nyitite miruhongi-ini rwa ukui wa muingi aria makoragwo na sako ya 2NK ni magunikite na githomo kia moguni ma kweruhagia insurance ihinda-ini riria riagiriire kuma kuri kambuni ya Direct Line Assurance. Githomo giki kihimbiirio na mitaratara ya ukinyaniria marihi thutha wa mutino na njira itaroya ihinda iraya. Murugamiriri wa wendia kambuni ya Direct Line Chris Katiwa akinyitira ati marihi ma mitino maciarithagirio ni andu aingi kwaga gutaukwo ni njira ya kumakinyira. Urugamiriri wa Direct Line ugite githomo giki gigutambio bururi handu waruma igongona ria mbere rigitabanirio tauni-ini ya Nyeri kuria amemba 100 a sako ya 2NK magunikite. Na members magithomithagio ni undu wa insurance. For example, nundu wa claims ile ikoragwo kuo koguo ntu kwendaga magena education koguo ntu gwitite andu a Direct Line nigetha moke mamathomithia mamathomithia kiria mundu agirire gukorwo agika in case of accident. Kwagi accident ula wagirire ku report ginya makinya maria mothe gukorwo githie namo koguo na members ni mathomete na tukaigua ta twahuthahuthirwo ni murigo ucio. Ni very important hari mu member kumenya dereva uria andikite kari na license yake ka ni valid ka PSV yake ni valid nigetha maundu macio mothe magakorwo magitwana githina ngari ria barabara ri insurance yake driver ena license yake ni valid na PSV yake ni valid na immediately ngari ona akigana accident mundu akaripota. When an accident has been reported, there are some areas where our clients fall short of. For example, in terms of reporting claims whenever they're served with court documents which have legal implications on their end. So we're bringing them up to speed on how to go about court processes, and whenever they're served with any of these documents regarding or pertaining to a claim where an accident has occurred. I'm glad they're up to speed. They appreciate the training and it has been very engaging. So as a company, last year we paid claims worth over 2.1 billion. What we've seen with in the matatu industry are mistakes that are made by, number one, the drivers and by extension the owners of the matatus. The biggest mistake that they make is failing to report a claim. So if a claim is not reported, the company might not know of the claim and also the defense. Ikundi cia arimi a njuki kaunti-ini ya Kirinyaga ni ciambiririe kwirahira magetha mao thutha wa kwendia uki nja wa bururi. Ikundi ciri ikoretwo ikihurwo njeki ni thirikari ya kaunti rungu rwa tabarĩra ya Wezesha Kirinyaga ciugite ni ciehotete kuona umithio wa urimi uyu kuona ndurabatara mbeca nyingi kuwambiriria na kuramata. Boni wa Thuku ena riboti ino makiria. Arimi a njuki kaunti-ini ya Kirinyaga riu mena gitumi gia gukena thutha wao kwanjia kuona umithio wa urimi uria maugite ati riu ni wanjitie kumacokeria baita. Gikundi gia Kajikomo kuma Kabale mwena wa Gicugu ni kimwe kia iria irarahira urimi uyu. Amemba 28 a gikundi giki aria maugite ati riu ni marahota guikia mbeca ciao mihuko na njira iria yagirire kuona ati urimi uyu wanatonyerera na hau kabere. Na kuma hindira twambiririe kurithia njuki twambiririe 2018 na uhoro wa kurithia njuki ni tuonete wina umithio murasa muno gitumi ni tondu ona uki ndungigana na uki uria ukoretwo wi pure ni uki uria ukoretwo wi mukuru tondu uki ukirutwo ni wagirwo ni ukorwo ina kahinda ugakura nigetha ugakoma ugakinya kahinda karia kagereire. Kuringana na muikariri giti wa gikundi giki Evans Kaboto maragethire kilo 11 kuma hario mwatu na kuona ati marari na miato 18 marendia uki wao ciringi 1000 hario kilo undu uria maugite ati ni uramakenirie na njira nene. Venom ni turutaga kwi machine irutaga venom hindi ria njuki ya kuratha ni ukuigwa uraraki munene muno uraraku ucu ni venom iyo ikiraga ni turutaga na endagwa na gram imwe twendagia 9,000. Kwina pollen ni tuwataga pollen riria njuki eka pollination ni kuaga pollen kwi machine tuigaga ha ya kugwata pollen nayo gram imwe ni ciringi 300. Hau kabere arimi amambiriirie urimi wa nguku uria macokire gutiganiria ni kiria maugite ati ni thogora wa iguru wa miritherie. Ni twampite kurithia nguku tukiona ni turathia athara ni undu wa irio
no twambĩrĩria kũrĩithia njũkĩ nĩ tuonire rĩu ũrĩithia wa njũkĩ nĩ mwega tondũ ndũ hĩndĩ ũgathiĩ gũtema thara ũrehere ta ng'ombe, ndũ hĩndĩ ũgathiĩ harĩa gatugũra ũthiĩ ũgũre irio nigetha uhe kana ndawa cia njoka kana ukethe mundu wa livestock nigetha amihe mbegu. Njoki iriaga kwa neimba igacoke goka o gukoma. Ikundi ici ikoretwo ikihurwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na kuheo mĩatũ hamwe na mathomo ma ũrĩithia wa njũkĩ. Twarĩkia kũheo mĩatũ 24 tukithi na mbere kuga o mumemba akorwe na mĩatũ 5 ira tukinyanirie kumagia riu na no turarima njũkĩ ona to guko Kirinyaga riu ni twambiriria mirandi ona kuguria Nyeri mwena wa Mathira. Ithuĩ nĩ tukenete tondu support yetu hetwe ni tuhotete kwambatira kuraihu muno. Manda mwe iguru ni atustethetie muno tondu tungithia harehe na thamaki tukaheo kiratathi gya thamaki tugekira thamaki agatunengera 1,000 ni irio cia kuva mieri 6. So kenjuge kwina utethio munene muno tuonete. Mĩatũ ĩno nĩ tũteithagia kuongerera mbeca iria tukombithanagia table banking. Tondũ tukoragwa na table banking itwe na kindu bakuve 200,000 mabebute. Otiga kũrĩma njũkĩ ikundi-inĩ rĩu arĩmi ane mambĩtie kũiga mĩatũ mĩgũnda-inĩ yao mũndũ kĩũmbe. Wena milioni 10 na ngurubu ĩkorwo na andũ 20 o mũndũ nĩ ainũkia kwao mũciĩ ciringi 500 o mwaka. Wau nĩ twakorwo tũtethetie andũ baitũ ona yo mũbango wa bottom up. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Gikundi kia andu aria mari na mawathe kaunti-inĩ ya Laikipia kiendekithĩtie bunge ya kaunti itindike watho wa guteithĩrĩria andu aria mari na mawathe. Maugĩte wagi wa mũtaratara mwega wa kumarũmbũiya gũtũmaga mage gũkinyĩrwo nĩ motungata ma bata. Andũ aya marĩ mawathe marĩtie keheri-inĩ ka mũcemanio wao wa gũthugunda ũrĩa ndereti ĩyo ĩkũharĩrĩrio na ikinyo cikaro-inĩ cia bunge ya kaunti ya Laikipia na kwarĩrĩrio nĩ ajumbe. Tuikarĩte thĩ twĩna atongoria othe arĩa mena mawathe nĩ tũraiguithanĩirie na mwari ũmwe atĩ nĩ tũgũka na kĩndũ gĩtagwo Laikipia County PWDs Bill 2023 iria tuharĩrĩirie na tugekĩra maũndũ maitũ mothe harĩa thĩinĩ. Tũngĩgoria thirikari nene na thirikari ya kaunti itu ya Laikipia mahote kunyitirĩra andũ arĩa mena mawathe nigetha mahote kuona motungata na magĩrĩrie kunyitirĩra kĩũngano gĩkĩ kĩa LASH na ciũngano iria ingĩ irauta na andũ arĩa mena mawathe nigetha tuhote guteithia andũ arĩa mena mawathe tũrĩ hamwe. Ringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Michael Jama na abithaa wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa LASH Kenya James Mwangi nĩ atĩ andũ aingĩ marĩ na mawathe matikoretwo magĩteithĩka ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Thĩinĩ wa biri nĩ tũhĩtũkĩte tukaiguithania nĩ turenda gũkinyĩtwo person with disability fund ati budget ile ya national ni thirikari nene yoka thini wa county assembly makihitukia budget makahitukia hena kigena kia andũ mena mawathe gĩa kũmateithĩrĩria maũndũ matiganĩte. Kigena kĩu nĩ kĩrĩ gĩtũteithagia tondũ wa indo iria tũhũthagĩra citagwo devices nĩ kĩrĩ tũteithagia kũhingũra thukuru iria itiganĩte ona gũthomithia andũ ũrĩa magĩrĩire. Nĩ tũkoretwo tũkĩthiĩ mashinani gũkorogota maoni ma andũ arĩa mena mawathe twambĩrĩirie mwaka wa 2021 twakoretwo tũgĩcera ikundi-inĩ across Laikipia County na marĩ na mathĩna maingĩ mũno marĩa mendekithagia thirikari ĩkorwo ĩkĩmarora infrastructure nĩmo mabarabara ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo. Maugĩte nĩ kũnganĩtio mawoni kuma kũrĩ ikundi cia andũ arĩa marũmbũyagia andũ marĩ na mawathe na makaharĩrĩria ndereti ĩyo ĩrĩa rĩu ĩtigĩtie kũneanwo bunge-inĩ ya Laikipia na kwarĩrĩrio nĩ ajumbe. Amwe a andũ arĩa marĩ na mawathe na arĩa marũmbũyagia andũ ta aya marateta makiuga nĩ mahĩtũkagĩra moritũ maingĩ matiganĩte na ũguo watho ũcio ũngĩhĩtũka no ũmahotithie kũgunĩka kuma kũrĩ thirikari. Tũkorwo nĩ mũndũ ta niĩ ndionaga na nathiĩ wabici ngaikara thĩ hau ngaga mũndũ wa kũndeithĩrĩria ũgaikara hau ũgĩcoka kũrora nginya ũrĩa wĩ wabici nĩ athire hakubatara tũrorwo nĩgetha wathiĩ hau ũgacugurĩkĩrwo ũkarĩkĩrio ũkathiĩ. Rĩngĩ twĩna mũciari wĩna mwana kana caregiver wĩna mwana wa ulemavu hĩndĩ ĩrĩa ka biacara yake nĩ atige kũrĩhio igoti
ni atige kurihwo igoti ni tondu tari ungika mathabu ri ha hena muciari wina mwana wina uremavu na ha hena uri otari uyu faida yake yothe ri eguthi gwika maundu make ona ma development no uyu ri etio kiria gwitio acoka kuinuka ri ciothe ithi na mwana uria githi ndona andu acio matiratwarana. Ino nĩ nderetie andũ arĩa marĩ na mawathe kuma kaunti ya Laikipia marũthĩrĩirie na mwĩhoko mũnene magĩtanya atĩ wona yakinyo cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Laikipia ajumbe nĩ makamĩhĩtũkia. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Thirikari nene nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kũhungura mĩciĩ-inĩ nĩguo kwandĩkithia arĩmi na gũkũrana ũrĩmi ũrĩa ũratwarithia na mbere matũũra-inĩ matiganĩte. Kaunti-inĩ ya Kajiado andũ ethĩ matanyihire 90 arĩa mahetwo wĩra ũyũ manyitithanĩtio na athuri a matũũra arĩa magũkinyanĩria mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩkuoya ihinda rĩa thikũ 25. Oho mĩhang'o ĩno nĩ ĩgĩthiaga na mbere arĩmi maũrĩtie thirikari imarũmbũiye na kũmarehera ataaramu a ũrĩmi arĩa mangĩmateithĩrĩria gũtaũkwo nĩ tĩri wao niguo makahota kugacirithia urimi gicigo-ini giki. Exercise hii itafanywa katika Kajiado County hapa Ngong, Kajiado North Sub County, itafanywa kwa siku 25 kuanzia leo, kila siku hata siku ya Jumapili na Jumamosi. Lengo yake ni kwamba serikali inataka kuwa na data ama na takwimu za wakulima ambao wanafanya ukulima huku, na tutafuta njia ambazo zitaweza serikali kuhamasisha ukulima na kuongeza ubunifu katika ukulima katika eneo hili. Tuna register all farmers, not only wakulima wa mifugo, lakini wakulima wa aina yoyote, wale ambao wanaweka kuku, wale ambao wanaweka wanyama mifugo, wale ambao wanaweka ng'ombe, wale ambao ni wakulima wa aina yote, whether small scale farmers or even large scale farmers. Tũngĩkorwo kinya na maĩrĩ Kajiado North andũ nĩ meherera biashara na nĩ macoka mĩgũnda, na second tũtingĩkahuta tondũ ũyũ nĩ bũrũri mũnoru na matũrehere andũ a gũthima tĩri nĩwona tondũ rĩu tatene waru gũkũ warĩ mũingĩ, rĩu thaa ici kinya waru itiroimia, so mĩgũnda ya gũkũ nĩ ĩronania ĩrĩ na kasoro kwoguo rĩu o ũguo manjĩrĩria rĩ ona ngirigaca wa gũtũthimĩra tĩri meke atĩa matũhe. Tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Kajiado onjoria kuma thoko-inĩ ya Ngongu nĩ magathĩrĩirie ũnyitanĩri wao harĩ kwĩgithia thĩinĩ wa sacco makiuga nĩ ũndũ mahotithĩtie kuoya ngombo cia naihenya. Martha wa Kĩbeca nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Onjoria thoko-inĩ ya Ngongu Kajiado ya rũgongo manyitane na kwanjĩrĩria sacco yao marĩ na muoroto wa kũiga mũthithũ. Onjoria ya magomanĩte mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka wa kũgayana umithio wa kũnyitana kwao. So nĩ njega kuma na 2016 nginyagia thaa ici nĩ nyonete wega wayo na ngoragwo ndĩ ũmwe wa arĩa mabuataga andũ arĩa makombaga mbeca. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio maugĩte nĩ monete umithio wa ũnyitanĩri wa mũthemba ũyũ kuona nĩ mahotaga kuoya ngombo na ihenya na nĩ mongagĩrĩrwo ihinda rĩa gũcirĩha. Ndũngĩhota gũsave wĩika no nginya ũngĩkorwo na discipline ya gũsave. Hĩndĩ wa save nĩtũcokaga ũkagĩa na karoni ga gũteithĩrĩria gwĩka ũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mbere yaku. Na koguo nĩ tũgĩkenete nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra ihinda rĩrĩ rĩa kũgaya dividend na gũkena nĩ tondũ wa sacco gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ndamĩingĩrire nĩ ũndũ nĩronete wega wayo, nĩ njega ũngĩsave ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndũngĩtengerio ta ũrĩa ũngĩthiĩ gũkomba mbeca na hau nja ũtengerio atĩ ũkage hihi gũturia indo kana atĩa, no ningĩ nĩ ũkwendwo ũgathiĩ ũkĩrĩhaga na matimaga mũndũ mbeca. Mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria ya augĩte thengia wao kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma gũthamĩrio thoko-inĩ itiganĩte rĩrĩa thoko ya Ngongu yakagwo nĩ mahotete gwĩtiria ihuhũkanio icio. Na marĩa maingĩ tũcamanĩtie na mũteithĩrĩri thoko ĩno itũ nĩ gũthamio maita matatũ. Twathamirio tũgĩthiĩ mũkĩra wa bara stage ĩgĩakwo, tũcoka tũkiuma hau stage ĩgĩakwo tũgĩtwarwo relocation stadium na ningĩ tũgĩcoka gũkũ rĩu gũkũ thoko yakĩtwo. Mo nĩ moritũ marĩa tũcamanĩtie namo. Atongoria a gĩkundi gĩkĩ maugĩte wĩhokeku wĩra-inĩ wao na kũheaga amemba ao mweke wa kwĩyaria
riria magomeirwo ni moritũ hindi ya kuriha ngombo ni ngo iria inyitĩrĩire muthingi wa ũrũmwe wao. Kiria gitumite twitirie na kurugama ri ikiuga ni wihokeku utongore-ini aingĩ nĩ tũmoete twakĩanjirie nao no nĩ tũramathikĩrĩria tondũ mũndũ ũyũ ũkakwĩra arĩhire cukuru for example akombire akĩrĩha cukuru no rĩu athiĩ na mbere kũrĩha akakinyia nuthu wĩra wake ũgathiĩ thĩ nĩ tũkamũigua tũkamũhe ka grace period kage ka mweri ta ũmwe tondũ ena wendo wa kũrĩha no nĩũhoti atarĩ hĩndĩ ĩyo. Kũringana na onjoria aya kwĩgithia sacco-inĩ gũkoretwo kũhũthũ kuona mũndũ aigithagia kũringana na muonere wake wa mbeca ũndũ ũrĩa ũramahotithia kũiga kĩgĩna nginya ihinda rĩrĩa wonjoria ũcokete thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Martha Njoki wa Kĩbeca. Rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka nĩ rwambĩrĩirie gũkũrana icigĩrĩra cia nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ maĩ ma mũihũro itemi-inĩ rĩa gũthara nyamũ kuma mũihũro wa maĩ ma mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri tũrorete. Nyanjara cia gĩcigo kĩa Rift Valley irĩ hamwe na Amboseli nĩ gatagatĩ ka iria cigĩtwo irerĩkana irĩ ũgwati-inĩ. Ani Ngige wa Nyamũ ena riboti ĩno makĩria. Thutha wa kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩkoretwo mwena wa Naivasha gĩa gũcirĩra mũramatĩre mũgacĩru wa nyamũ cia gĩthaka, rũhonge rwa nyamũ rũikĩtie maitho kabere na kuga nĩ rũratacũkia makinya ma kũgitĩra nyamũ ici kuma mũiyũro-inĩ wa maĩ ma mbura ya El Nino. O rĩrĩ maĩ maria-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ maratanywo kwambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Amboseli will be a big lake when it rains. And there will be nothing to eat inside. So in that way, they have to go outside. When they go where we have communities. Now the service need to prepare, and the government is already working on the El Nino mitigation strategy. Rũhonge rũrũ rwa ũgendi rũkoretwo rũkĩarĩra mĩtaratara ya gũcokia riri waruo na imwe cia njĩra iria rũgerete nĩ gũtigĩrĩra ndari nginyanĩru cia nyamũ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciarehwo hamwe nĩguo ikahota gwĩkĩrwo mathabu ma mahũthĩro na njĩra ĩgwete. Ataaramu a nyanjara na ũramati wa nyamũ cia gĩthaka arĩa magomanĩte Naivasha makiuga kwa ihinda iraya nyamũ cia gĩthaka ikoretwo igũmĩirwo nĩ mathĩna ma ng'aragu na ũguĩmi marĩa mangĩhota kũhĩtanwo namo na mũigana wacio ũcokererie na wongerereke. We are going as a way forward here at the end of today, come up with a strategy to ensure that all this rich research data, research information is made into policy brief, into management brief, so that decision making is based on science. Being this the first one, and because we are going to establish a national data portal for the country in the wildlife sector, this will be very significant. And I think now you want to do roads, you want data on wildlife, the Institute will avail it. In this country, we know that there's a lot of trade in terms of wildlife products, and it is very, very important that before you take somebody to court, you have to get the right important evidence. Kĩgomano gĩkĩ kĩrarehete hamwe ataaramu a maũndũ ma nyamũ cia gĩthaka kuma mabũrũri ngũrani makĩrongoreria gũthondeka riboti ĩrĩa ĩgũtongoria ũthondeki-inĩ wa mawatho ma kũramata nyamũ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamũ. Thukuru wa secondary wa anake wa Machakos nũrekereirie thenema ithakĩtwo nĩ arutwo o hamwe na arimũ. Thenema ĩno ĩrĩa ĩretwo Solo ĩgiĩ mũrutwo ũtarenda gũthoma mathomo mamwe nũndũ wa taranda yake. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Kahi Indimuli agĩkĩra mũkonde ndũmĩrĩri ya thenema ĩno nĩ augĩte atĩ nĩ wĩrutĩri mũnene wonanĩtio nĩ arimũ na arutwo hĩndĩ ya kũmĩthondeka. Jambi wa Njaũ nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Machakos People Park nĩkuo thenema ĩno ĩrarekereirio igongona-inĩ rĩrĩ rĩgĩkĩrwo riri nĩ Ministry ya Ũgendi na ya Gĩthomo kaunti-inĩ ya Machakos, aciari, arimũ hamwe na arutwo. Kũringana na mwandĩki wa thenema ĩno Lois Wambua, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno. Some of us who've studied finances, some of us have studied marketing, but we've actually ended up being musicians and being film producers and being film directors. We wanted to show that that is also a career. Lois augĩte atĩ aciari nĩ mabatie gũkorwo makinyitĩrĩra ciana ciao makĩria rĩrĩa irageria gũkũria taranda ciao, kuona atĩ andũ aingĩ marĩ gatũ o magĩte igweta nĩ ũndũ wa taranda ciao.
So we wanted to tell the story behind that, behind what a student goes through before they actually get to their dream career. Mwarimu munene thukuru-ini uyu augite kaingi arutwo amwe ni marituhagirwo ni githomo no makoragwo ni marahota gukuria taranda ciao na kiu ni kimwe gia itumi cia guthondeka thenema ino ya Solo. A child who comes to school and would want to do certain subjects because of his talent, but the parent want to push him into doing something that he as a parent would wish that to be done. Oho ni atariria ati thenema ino ni ronania uria ngucanio ya muciari murutwo na mwarimu itumaga murutwo agatukanirwo ni mwerekera uriku ekurumirira na gacagaca-ini iyo agateaniria taranda yake kana githomo giake. What the film tries to provide is parental guidance in terms of allowing their children to follow their heart, allowing their children to explore what is inborn in them. Thenema ino ya Solo ikiretwo rurenda-ini rwa View sasa tabarĩra-ini ya School Fix. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jabi wa Jau. Kioneki kia waki wa nyumba cia thogora wa thĩ rungu rwa wathani wa President William Ruto kaunti-inĩ ya Isiolo kirorete kuhinga thutha wa mwene kandrathi ũrĩa ũgũkorwo agĩtereba waki ũyũ kwamũkĩra mũgũnda wa ĩka 5 kũrĩa gũgwakwo mũrurumo wa mbere wa nyumba 200. Igongona rĩa kũheana mũgũnda ũyũ rĩterebetwo nĩ CC wa mĩgũnda na mĩako thirikari-inĩ ya Isiolo nĩwe Yusuf Dahir rĩgĩkĩrwo wĩra nĩ mũnini wa Commissioner Patrick Msango. Maafitha a thirikari nene kuma ruhonge-ini rwa miako na migunda mekinyitie kaunti-ini ya Isiolo kuria hamwe na thirikari ya kaunti-ini ino manyitanĩire igongona-ini rĩa kũneana mũgũnda wa gwaka nyũmba cia thirikari kũrĩ mwene kandarathi. Tume-identify site kadhaa. Moja ni within the township area kuna sites ambayo zilikuwa public land ambayo zamani ilikuwa imejengwa na National Housing ambayo kuna nyumba zamani ambayo itafanya renovations. Kuna area tumetenga upande wa Garamara ambaye pia ni area ambayo tulitenga for national government ya housing. Pia hiyo area ya LMD where ambayo leo tunaenda ku launch ambayo pia ni ardhi pia ambayo ilikuwa ya public land ambayo pia sasa tumeitengea kwa hii housing. Nyumba ici 200 ni mururumo wa mbere wa tabarĩra ino ya thirikari ya nyumba cia thogora ũrĩ thĩ na iratanywo gũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 48. We have a program to make sure that the resident of Isiolo have affordable and decent accommodation. So we are happy to start the journey and to make sure that within 48 weeks we are able to hand over the houses to the local mwananchi, and beside the same building the houses we also hope to create jobs and have a significant economic and social improvement on the welfare of Isiolo. Akiamukira mũgũnda ũyũ mwene kandarathi ũrĩa ũgũkorwo agĩtwarithia mwako ũyũ nĩ oretie mũingĩ wa Isiolo gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nake wĩra-inĩ ũyũ. This a milestone to people of Isiolo and we expect them to cooperate with us, give us necessary support to make this project a success. Tunatarajia ushirikiano na sisi wenyewe tutashirikiana na contractor kuhakikisha kwamba usalama wake uko sawa wakati wowote mpaka completion ya hiyo mijengo. Tabarĩra ici cia waki wa nyũmba iria iraterefone thirikari nene igakorwo igĩkinyanĩrio kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũingĩ nĩ ũrorio ũgĩe na wĩigĩrĩrĩki kũmenyerera ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie makĩria kwaga gũte gĩko maria-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na mũhĩnga harĩ ũramati wa ũtonga wa iria-inĩ. Nĩ ihoya rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkui wa meri na ũramati wa ũtonga wa iria-inĩ Shadrack Mwandime ũrĩa ũrĩtie anyiti itemi sector-inĩ ĩno mahĩmbĩrie ũthundũri wa kĩrĩu ũrĩa ũtarĩ na mogwati maingĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Akiaria hindi ya muthe wa kurongorerio tonga wa iria-inĩ, PS Shadrack Mwandime augĩte iria-inĩ kũrĩ na ũtonga mũingĩ ũrĩa ũngĩramatwo na njĩra ĩgwete ũngĩrehe moguni maingĩ. We have rolled out several programs which we believe will enable us unlock the immense potential of the maritime sector and enable our people to utilize the blue space
to realize socio-economic development for our people and to achieve the 2030 agenda on sustainable development. Ni asakaite kuona iria ria Indian Ocean rigithie na mbere na guthuka kumana na guteo giko na uhuthiri wa tutaru turaita maguta undu uria uigaga hatikaini nyamu na mimera ya iria-ini. We must also recognize the challenges that lie ahead. Climate change, pollution, and unsustainable practices continue to threaten the delicate balance of our marine ecosystems. It is our collective duty to rise to these challenges with renewed vigor and determination. Together, the responsibility to be careful on how we deal with the environment. It goes beyond the oil. We as KMA, we specifically deal with the pollution from ships, which can come either operationally, depending on what systems you have on board to take care of the operational pollution that comes from the ships, but also accidentally. We play a very important role to ensure that ships don't break and pour oil in the waters. Aria monjorithagiria iria-ini marathingatwo kuhimbiria njira iria itarathukia maria maturigiceirie. We must continue to drive innovation, invest in green technologies, and advocate for policies that prioritize the health and well-being of our oceans. Atongoria aya ni magathiriirie watho wa kunina uhuthiri wa maratathi ma minyore maria kwa ihinda iraya makoretwo magithukia iria riri. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Neithe tukite gucokia mwihoko thogora-ini wa migunda. Amwawero Duta, Director, Vinkley Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagmar Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogora ya migunda na riu ni marugoretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association. Mortain Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortain Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortain Doom, Kenya's #1 choice. Sasa unaweza furahia videos bila wasiwasi. Buy any Safaricom weekly bundle and get 500 MB of YouTube free to enjoy videos made for you. Furahia michezo utakavyo. Jielimishe, ujiinue kimaisha. Ingia Zone na YouTube. Get free 500 MB of YouTube when you buy any Safaricom weekly bundle. Just dial *544# au tembelea my Safaricom app today. Jotagwa Paul Waiganjo, Brico Homes Limited. Twena mugoda Jos Kamala, dageka 40 kuma Nairobi CBD na ni freehold titles. Thogora negri magana mana ma 80 na no urhe ginya ona mieri 6. Deposit negri 50. Oho, twena broti mwena wa Matu na no dageka 8 kuma Matu town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora negri magana 330 na deposit negri 50. Ohoro makeria hora thimo number 0721
077 kana utosharere Jewel Complex Roysambu second floor. Bricker Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wekelea na shabiki kaende. Kunaitwa Daniel Musau, natoka Machakos County. Wakati nilipata hii habari nilikuwa najitayarisha kuja Nairobi kwenda hospitali. Nikaambiwa mimi ndo mshindi wa nusu milioni. Nilishukuru Mungu sana. There's a project nilikuwa nimeanza. I decided to do a lot of water harvesting. So wakati nilipata hii straight ilikuja tu kwa mind. That was my project for this year, na already nimeanza, nitaimaliza. Hii mchezo ni real, ni kweli. Nilikuwa na kijana mmoja akaniambia hiyo simu vile inakuja juu hata Truecaller inasema ni shabik.com. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Unini-ini wao nirio anake matuaga itua ria guteaniria ikino iria ciukanagia na withi makahotha rungaro wao kanitha-ini. Aya ni mabatiri ya kanitha wa Gatoreki. Ngimwira kaibatiri ucio njiguire kai niendete andu ngatuika otake. Uthingu uigwa no thini nio mihitwe ria moyaga, hihi ni mahinyagiriria. Tiwega kuhenia mwana umwira ati rithi tukoro turia Jesu tunyuaga mai marathime tuikarire Bible ndungihenia mwana uguo. Ugemu wa gukunurwo kwa mabatiri niguo metaga uiki wao na kanitha. Ukabatiri mwende wambiririe gikeno kiria mwathani aguthondekeire. Tanira na Karo Kinyugo Mwaura muthenya wa Juma kiumia giki mohoro-ini ma Inooro hwaini na Inooro thaa 3 riboti-ini ya mwanya ya muturire wa mufia. Gatha cia mwanya ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini riu tukorwo tukimurika kuria iharo-ini. Mbitika cia final ya gikombe gia Chapadimba na Safaricom gicigo-ini kia Nyanza ciambiriirie kiroko kuria timu inyanya iramatha tigiti wa kurirukia federa ya gicigo kiu. Timu inya ni cia anake na inya ni cia iraitu nicio irikite ngucanio-ini cia semi. Atongoria gikiro-ini giki makwigatira tigiti wa ngucanio cia final iria igathakwo muthe wa rucio. Timu ici ni kuma kaunti cia Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay, Kisii na Nyamira.
wanafanya ile kazi ambayo inahitajika kila mtu ambaye ako kwa uwanja afanye. Na pia tunazidi kuwaelekeza yale ambayo kila mtu anapopewa nafasi kuingia kwa uwanja afanye na atupe ile result yenye inaweza kutufurahisha. Timu ya Harambee Stars ni gathaka ngucanio ya kiurata na timu ya Russia tariki 16 mweri wa 10, ngucanio ino igithakirwo bururi-ini wa Turkey. Stars irathakire ngucanio igiri cia kiurata mweri wa 9 kuria yahotire timu ya Qatar na bao 2-1 na ikihotwo ni South Sudan na bao 1-0. Kenya iri namba 109 murugamo-ini wa FIFA thiini wa thi, nayo Russia ina namba 39. Come on. Otana kwa Estonia niwe utongoretie murugamo-ini wa maumirira ma ihenya ria ngari bururi-ini wa Chile. Matereba maigirire barabara-ini cia Chile kiroko tene magibataro gutereba ngari ikiro-ini 7 o gikiro gitanyihiire kilomita 23. Tena Msunem ni wa keri Gary Neville uria wahotire safari lari ya mwaka wa 2021 akirugama namba 3 nake Keldo Vampera ni wa kana. Mwiroreri-ini utukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa riri. Ngaucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku o kuma riria twambiririe nginyagia ha twakorwo tugitirihira. Ngakwendithiria miaraho miega nie njitao Kate Muthoni. Tucemanie wona ciehanda themwe o hamwe na thaa 3 ngikurehera maya na mangĩ maingĩ.